ni kwagite kugia na kuiganira gukagia kwaga kuiganwo ni mucara uria uheagwo ugatuika wa kwiriria na gatagati ga kwiriria niho haroneka mahaki hakoneka ona kuringi kunyarira andu ni tondu matinaruta kiria urenda na ukaoneka nginya ikuo ni tondu riria hagia mahaki hakagia mahaki gatagati kando aria mararuta wira wa traffic police makoya mahaki ni tondu wa mefarafara-ini makiruta wira wao na ringi makoya mahaki magari ithukite magari itagire gukorwo ifara no makoya mahaki macio ni kwaga kuiganwo ni mucara na ngari o ringi gathie ni undu wa gukorwo itagire gukorwo ikiruta wira ucio igeka accident igeka maundu matagire ikareha mitino na ikareha ikuo no ni tondu he mundu wi wira-ini wagire kuiganwo ni mucara ajia kwamukira mahaki. Inyue mundunyaga indo ciakwa muijiaga indo ciakwa na mukoria tugutunyaga atia nakio mwathani aroiga atiriri atungatiri aingi ti othe aingi Ngai ni atigeirie ake na ndari hindi aria ninukiria ake ona thiini wa mahinda maya kwina atungatiri ria Ngai arona ehokeku wira-ini wake no kwina a majority aingi grupu nene maratuika a guthahia indo cia nyumba ya Ngai iria andu a Ngai merutagira na minoga miritu makerutira na thigino nene angi makeima makendagia nginya indo cia nyumba angi magatuikaga nginya ni marakomba indo nigetha matuike matware nyumba ya Ngai makigeria kana Ngai ni ekumahingurira njira no indo icio cia kinya nyumba ya Ngai mwathani akono cuke gatagati ka aingi muno atungatiri ni maraciona magacihuthira uru aingi ni maracihuthira nginya no horo wa gwika mabiacara ciao Ngai ni aregete wikithia indo icio biacara ciaku Ngai ni aregete gucihuthira na njira ya immorality Ngai ni aciregete gucihuthira na luxurious life toguo Jona ekire Ngai ni aregete kuhuthira indo ici na njira ya kwitugiria kana kwinenehia kana kwiheithia ritwa kiheo kirio hetwo ni taranda ya Ngai tiwe wihete na tiwe wituite uguo ni Ngai ukuhete ni taranda uhetwo no handu ha kugocithia Ngai nayo mutuikite agwithethera ngumo mukeethera gitio mukehe mataitu na mukaetha mbeca na nikio kigo giki gia celebrity kigo kiu ti kia Ngai kigo kiu ti kia Ngai inyue aini mureta celebs na celebrity kiu kigo ti kia Ngai ni tondu ni shaitani utonyereire na handu ha guthi kugocithia Ngai na gwiteithia aini aingi matuikite akuyambararia akuoya ugoci agwiteithia akuyethera ngumo akuyethera ritwa no gatuika ndungikondu ritwa riaku tondu ni rinene muno ndungikondu utarihitwo ona ndungitungata Ngai utarihitwo ni tondu riu ti Ngai uratungata niwe mwenyewe na maritwa maku na ngumo yaku na iteo ciaku. So, mureli wa Farothi wa Thayo TV, ngatho nyingi ni gutwirorera na muno makiria guturumirira haria hothe ukoragwo ri kuhetukira kure mitandao-ini yothe na tugacokia ngatho nyingi tondu kuri mu TikTok, kuri mundu wa Facebook, kuri mundu wa Twitter, wa YouTube na wa kuria kungi guothe tukoragwo inyuothe ni mutwirораgira na tugacokia ngatho kuma Kenya ndumwe na nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria thiini wa thi haria hothe turumagirira uri ngatho nyingi muno makiria. In fact we no wona atumire to nominate tondu nie Farothi wa Thayo ni nominated thiini wa Mururi Awards, Mururi Gospel Awards thiini wa category retwo the best digital personality of the year. Riu kengwire nyamu atu nominatetwo ri kungikinyanira ni ndahota ona we muhotani na ndienda wike wega wambe woe thimo yaku twambe to vote no yo vote atia ukuhinya *483 uthi thimo-ini yaku haria hakuhura uhinye *483 733 hash *483 733 hash Oshoke wetio kodi wekire 702301 nigetha ukorwo ri party ya andu aria megwikorwo
manjikĩirie kura no wikie kura maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ahotani tondũ ndahotana ona wĩ mũhotani ũtanehera thimũ-inĩ confirm kana nĩ subscribe-ĩte nĩgetha ũhihinya hau handĩkĩtwo subscribe na ũlike video no ona no ũtige ka comment gaku ona ũngĩtũgeithia tũrĩ o sawa no wega eni ndwekenda kai na ihenya muno nguririkania ati no turendia matu Miami Gardens ino ni project one of the best projects turendia kuma toima Diapwani ino ni project ile turakureheire na ni project mwaki muno tondu wi shopping center ini ya Kisauni turari horo wa kure matu handu hetagwo Kisauni shopping center haria hena dispensary hena high school ri hau hena kanitha igiri na maundu maria mothe wendaga meko tondu kwina mai na kwina thitima mai ma tap and of course kwina thitima mugondo no mutinangie thiini wa broti 50 by 100 ndira kwenderia goro imagine turakorire shiringi 250 cash no igwe shopping center ini in fact kuhakanio na shopping center hakanetio ne kanitha igiri gacoka ingira mugonda wito kanitha wa Redeemed Gospel ucogeti mondeke ritwa mundu turendia 250 cash installment ne 280 deposit de shiringi 50 icio ingitwo kahora mieri 3 korwo kirikia ungikorwo urenda kuriha cash turakwe ihinda ria mweri mugima ukorwo gikaguo no nginya wigirie down payment ya shiringi 50 maundu macio makorwo mega thogora ucio ni inclusive of title deed kugundu kaigwe na wasi thogora ucio ni inclusive of title deed riu kirio gwika ri na thengio kuri aria maragura broti 4 tondu definitely wagura 4 uroka wingirite VIP club ukaheo kiake gima free koguo wona wagura broti 4 uraheo kingi free hau no utirakurihia marihi ma transfer ati icio ciothe koguo we mundu mwe na bahati muno makiria nigetha wigithie Miami Gardens matu oka inbox yakwa kana ya Mr. Maina namba yako ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 ni ya Mr. Maina 0720 203 721 gacokia gatho nyingi muno ni inyu muigithitie na ithuĩ Miami Gardens ithiĩte guthie ni undu wa hinya wa Ngai thengio no uragura na ithuĩ no kiririkana kukirio na Balozi Ridge na ni oe details cia Balozi Ridge ile ya 2.6 million hale Gitengera dakika 10 kuma Kitengela town and of course 300 meters from Namanga highway ukifatara details icio cia Balozi Ridge it's a prime place hadogeka jariria kuhatukira 0798 008 tigarite broti 3 na hado prime mono makiria leo karibisha kuri ndungata ya Ngai igwetwo Pastor David Kamau na ni akenereirwo ni andu ingina njira nene muno makiria ginya kure mwana wa TikTok ni tondu andu ingi ni marahingũka maitho na hari kaundu areri andu mataroe na ona Cristiano ni makenete muno makiria koguo Pastor David Kamau karibu sana thank you ni mukenu na ni tondu juga atiriri ti mundu wothe Ngai aragiria niguo na gutwikaga oguo Ngai aragio na ngoma ni aragia niguo na rukuguo ri ni wega riria Ngai aria tugakira andu tutigeterere ngoma arie twambie gucifu uria roiga ona rukuguo ngacokia ngatho na ndakiuga ni gukuheka mweke kangi nigetha urikiririe ndumiriri ya Ngai tondu ndiendaga kuhingiriria ndikwenda gutwika kihingo nigetha ngerwo barothi na hana twakureheire ndungate hea ni horo ukimeima nafasi na ni ndamitumite eni Mwathani agocwo amen o ringi baruthi ngwire ni ngatho na ni thengio yes ni kuhe mweke uyu na njuge ni ngocete Ngai ona ihinda riri ni tondu wa gukorwo thiini wa Baruthi TV ona mweke uyu ningi mwega Ngai atuhete no nyende gucokeria Ngai ngatho muno ndiroyo undu ucio ari undu wa kawaida ndamenya kuria nyumite gwitu Kiambu ni kuria andu makiria ma 2 million yes na ona Nairobi ino turi thaa ici twina andu makiria ma milioni 4 Kenya twina more than 50 million na thi twina more than 7 billion no Ngai ona njagirire gukorwo ndihanda gikeno koguo ndagoca Ngai ona baruthi ngagucokeria ngatho ciumite na ngoro ndamenya wega tu ni horo munene Ngai akuhete gutungata Ngai na njira eno koguo Ngai twaro kurathima na rathime media no ya Baruthi TV amen amen na koguo riu ndikwenda turie mahinda kwenda tuingire mwe kwa mwe nginya haria twagiririo ni guthie na mbere nigetha turuthiririe maundu maria wakirio hutie tungikagea na giikaro kingi niguo Mwathani Ngai arogocwo amen ni ngwenda tugituna ndagika
imwe kana seconds tucoke tuhoe nego tuthi na mbere. Yes. Ngai witu we mwene hinya wothe, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, na undu wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu ũrĩa watuheire arĩ mũhonokia na mwathani witu, nĩ twatia ritwa rĩaku ihinda rĩrĩ, twagucokeria ngatho, twahoya na nĩ twerekereria harĩ we, tukihoya mwathani wega waku na ũtugi waku ũtũtongorie Ngai, na ũndũ wa roho waku mũtheru tukiaraniria na tũgĩthi na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you muno Baruthi. Yes. Nĩ ngwenda tuone kiugo kĩa Ngai tũgĩthi na mbere tũmĩhari twĩrĩ. Yes. Kuma buku theru ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe ndakwĩrire kana twathomire kiugo kuma Thaburi 119 mũhari wa 105 atĩ kĩrĩa kiugaga ũhoro wa Ngai nĩguo tawa, nĩguo tũmũrĩkagĩra njĩra, na nĩguo theri ũrĩa ũtuonagia ũmũrĩkagĩra makinya maitũ. Koguo kiugo kĩu nĩkĩo ngwenda tũthome. Yes. Kuma buku ya Ngai theru, Timotheo wa kerĩ 3. Ciugo ici ciandĩkirwo nĩ ndungata ya Ngai Paulo akĩandĩkĩra ndungata ĩngĩ ya Ngai arerete thĩinĩ wa wĩtĩkio etagwo Timotheo. Koguo 2 Timothy chapter 3 verse 16 and verse 17 nĩtũgũthoma. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmamenyithia mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru ogũkinyanĩra na aikarage athagathagĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Mwathani arogocwo. Amen. Njugio rĩngĩ tukiaria kana tũgĩthi na mbere na ũhoro ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ati ũhoro wothe wa Ngai kana every scripture in the Bible, ũhoro wothe wĩkĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai wekĩrirwo ngoro-inĩ ya Ngai, ngoro-inĩ ya acio maandĩkire nĩ Ngai, nĩgetha ũtuĩke na kĩguni gĩa kũrutana, gĩa gũkanania, gĩa kũmenyeria andũ njĩra cia ũthingu, na gũthondeka andũ nĩgetha mahote kũruta wĩra wa ũrĩa mwagĩrĩru wa gũteithia Ngai. Koguo mũthenya ũmũthĩ Baruthi ndĩna ndũmĩrĩri, na njokerera rĩngĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga thĩinĩ wa Amosi 3 mũhari wa 7 atĩ Jehova Ngai ndarĩ ũndũ agetĩkĩra gwĩka bũrũri atamenyithĩtie ndungata ciake cia anabii. Nĩ amenyithagia ndungata ciake nĩgetha nacio cithiĩ ikamenyithie andũ a Ngai. Na ũhoro ũcio tũkawona ningĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe, Revelation chapter 1 from verse 1 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũguũrio wa Ngai ũrĩa aheneire Kristo Jesu, nake Kristo Jesu akĩnengera mũraika wake, nake mũraika akĩnengera Johana, nake Johana akĩrwo andĩkĩre makanitha 7, namo makanitha macio mathomere andũ a Ngai. Koguo Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ciake agatigĩrĩra nĩ akinyia ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ake. Baruthi ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri ingĩ ta threefold, kana ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe no ĩrarĩria andũ maita matatũ. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrarĩria ngurubu ya andũ metagwo athigari, na nĩ ĩrarĩria andũ metagwo atungatĩri, na nĩ ĩrarĩria andũ metagwo aini a nyĩmbo cia kũinĩra Ngai kana gospel singers. Na gĩthũngũ no tuge the soldiers or the armed forces, the clergy or the ministers of the gospel, na the gospel singers. Ngurubu ici ithatũ nĩcio Mwathani ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũhoro ũyũ Mwathani aranjarĩirie mũthenya wa Sunday mweri 29, anjarĩirie tũrĩ o service-inĩ kanitha-inĩ, tondũ Ngai ndarĩ handũ ataragĩria, ndarĩ hĩndĩ ataragia. Na ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, ti kuga atĩ ndĩrakũhe ndũmĩrĩri nĩ gũkorwo nĩ mwagĩrĩru mũno, kana nĩ njũĩ mũno, kana nĩ niĩ Ngai hihi onaga ndĩ mũthingu mũno gũkĩra arĩa angĩ, no nĩ tondũ wa grace ya Ngai, na we mwene o ta ũrĩa oĩ arutaga wĩra wake, nĩkĩo onete arĩ wega amenyithie ũhoro ũyũ nĩgetha nani ngũkinyĩrie we ũrathikĩrĩria. Na no nyende kuga angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria na nĩ ũratuona, hihi wĩ ũmwe wacio ngurubu icio ithatũ, hihi wĩ mũthigari, either wa jeshi
either wa Kenya Police, either muthigari o wothe thini wa bururi wa Kenya kana na nja wa bururi, hihi we mutungatiri na level ria Ngai akuigite, na hihi we muini wa nyimbo cia kuinira Ngai kana gospel singer, no nyende unyite uhoro uyu, na ngikorwo wetiwe mwene gatagati ka group ici thatu wina mundu wanyu ukoretwo group ini ici thatu, no nyende witikire kumukinyiria ndumiriri no mukinyirie mugambo uyu wa Ngai nigetha tuhonokie miturire yao, na tuhonokie ngoro ciao, na tuhonokie iheo ciao, na tuhonokie maira macio mao matungataga. Koguo baruthi iyo ni ndumiriri iria Ngai aratwariria muthenya wa umuthi. Kaingi Ngai akinjariria nyandikaga message na Githungu, no ni tondu twi thiini wa media yitu ya Gikuyu, na Ngai ni atwendete uguo tuhana, na Ngai ena gitumi gia gutuhe media no thaici ya kwariria andu aria mararia ruthiomi ruru. Ngai ena gitumi giake. Koguo ringi ni uigua ringi tukigeria ta gutariria ringi na ruga cia Githungu kana Githweri, no ndumiriri no imwe, Mwathani arogocwo. It is a warning to the three groups of people. Group ithatu, the soldiers, the priests, the gospel singers. Icio ni group ithatu cia athigari, atungatiri na aini a nyimbo cia kuinira Ngai kana gospel singers. Ndumiriri no yagorire mweri 29 May mwaka wa 2022 twi service ine kanitha-ini gwitu, na ugicoka horo ucio Mwathani akijokerera ringi kwi Monday mweri 30 thinacara na nuthu cia rucini ndi mahoya-ini ma morning devotion. Undu wa group ya mbere ni weretwo athigari. Mwathani akiaria athigari arari uhoro wa National Police Service, KDF, KWS, county askaris, na ariothe aria metagwo armed forces, ariothe manegeretwo mushinga kana akaneo kirauni ni thirikari nigetha atuike wa co-observe law and order, arorage watho ni urarumirirwo na andu ni maikarite na muikarira wagirire. Undu uria ungi mahetwo ni kugitira mioyo na kugitira indo cia aikari a bururi. Ngiari uguo ndirari uhoro tu wa bururi wa Kenya, ndiraria tu uhoro wa mabururi mothe haria ndumiriri ino ingikinya, ni tondu iyo ni ndumiriri ya Ngai kuri andu ake. Undu wa mbere kuri athigari, Mwathani aroiga wira uria murutaga ti mundu muhete, ni Ngai ukuhete wira ucio. No horo ucio tukawona thiini wa Romans chapter 13 1 to verse 8 ikoiga atiriri, uria wothe uhetwo unene kana wathani kana wira wa gutungata thiini wa bururi, uhoro ucio ndumanaga na mundu, umanaga na kwi Ngai. Na nikio riria mandiko makoiga ruhiu ruria ukuaga kana for this case mushinga uria ukuaga ni Ngai utumite kana wathanite unengerwo nigetha umurutire wira. Mandiko hau tungithoma tina time ya guthoma, no ni guthoma Romans chapter 13 1 to 8 ikoiga ruhiu ru unengeretwo, na niguo ruhiu ru no mushinga unetwo ni Ngai nigetha umutungatagire, nigetha uhotage gutungatira andu ake. Na nikio riria ukwihita, riria ukuoya wira ucio ni wihitaga, na kaingĩ rĩrĩa turehita tutihitaga na mundu, tuhitaga na Ngai. Na nikio tunengeragwo kirikaniro kana Bible yo ni ya Ngai, na riria tugaga turikagia atiri mihitwa-ini iyo ati Mungu nisaidie kana may God help me kana Ngai undeithie kuhingia uguo ndehita. Na koguo riria woya wira uyu ni Ngai ukoragwo agikunengera wira ucio, na nikio wihitaga na Ngai kana na kirikaniro kia Ngai. Uhoro ucio tukawona thiini wa Ecclesiastes koherethu 5 muhari wa 4 na wa 5 ukoiga atiriri ati riria wothe wehita mwihitwa ni kaba uhingie mwihitwa, no ungikorwo wehita mwihitwa wage kuhingia, hena kieha na hena thina, ni tondu ti mundu urahitiria, ni Ngai urahitiria uria wihitite mwihitwa nake. Koguo akoiga atiriri ni kaba wage kwihita mwihitwa gukira wihite na wage kuhingia. Point iyo niyo ya mbere, iyo niyo
warning ya mbere he athigari ati mwihitwo uria mwehitire kana uria wehitire ukioya wira ti mundu wehitire ni Ngai wehitire ati ni uri twikaga mwihokeku ni uri athikaga ni uri hingagia ona mari urathwo ni nene yaku na ni uri twikaga mwihokeku wira-ini waku no uguo tiguo gukoretwo gatagati ka athigari aingi ni matwikite aguthukia mehitwa yao makaga kuhingia uria mehitire mbere ya andu na mbere ya Ngai riu nirio ucio niguo ndu wa mbere Ngai aratucukira andu aria me thiini wa armed forces. Undu wa keri mwathani aratucukira ni uhoro wa kuigirira andu igenyo riria turaruta wira uria tuhetwo ta athigari riu tini no ni inyui ta athigari wewe muthigari kana mundu wanyu muthigari ati ni kuri na thina ukite ni tondu ni kuri no horo wa kuiganirira igenyo accusing people falsely no horo cio ndukenetie Ngai na ni tondu aroiga thiini wa mathani make thiini wa thama 20 muhari wa 15 Exodus chapter 20 verse 15 akoiga tiriri ni riathani ria kanana ni riathani ria kenda ati ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo riathani riu mwathani arona ni riunitwo thiini wa forces the armed forces tondu andu aingi ni marasafa ni tondu wa kuigirirwo igenyo kuigirirwo maundu matekite na magatwika ni maikio thiini ni macirithio ni matwarwo ringi ni mohwo na ni tondu wa undu matekite kugera moko-ini ma athigari aitu undu ucio ungi ni kwaga point iyo ya keri ni kwaga kuiganira na mushara uria uheagwo mundu gwitwo Johana riria hunjagia rwe rwa Jorodani ni akorirwo ni andu a mithemba mingi na ni hakinyire handu agikorwo ni athigari makimuria tiriri Johana ithwe turutaga wira wa athigari ri tutigane naguo tuke tubatithie kana tutigane naguo tuke tukurumirire amerire aca thii na mbere na wira ucio wanyu no kiria ngumwira ni ati muiganagwo ni mushara wanyu mutigage kwiririria kiria gitari kia mushara wanyu mwathani agicuthio ni arona thiini wa armed forces thiini wa ikundi cio twagweta hau iguru aria maretwo athigari ni kwagite kugia na kuiganira gukagia kwaga kuiganwo ni mushara uria uheagwo ugatwika wa kwiririria na gatagati ga kwiririria niho haroneka mahaki hakoneka ona kuringi kunyarira andu ni tondu matinaruta kiria urenda na ukaoneka nginya ikuo ni tondu riria hagia mahaki hakagia mahaki gatagati ka andu aria mararuta wira wa traffic police makoya mahaki ni tondu wa me barabara-ini makiruta wira wao na ringi makoya mahaki magari ithukite magari itagirwo gukorwo ibara no makoya mahaki macio ni kwaga kuiganwo ni mushara na ngari yo ringi gathie ni undu wa gukorwo itagirwo gukorwo ikiruta wira ucio igeka accident igeka maundu matagiri ikareha mitino na ikareha ikuo no ni tondu he mundu wi wira-ini wagire kuiganwo ni mushara ajia kwamukira mahaki na niho riu Johana oigire na no gukiuka Ngai kiroiga wewe muthigari haria hothe urutagira wira waku wa uthigari kana ni muthigari wa njera kana ni muthigari wake wiganwo ni mushara waku na Ngai ni ari kurathimagira mushara ucio ni tondu ni Ngai urathimaga wira wa moko maitu iyo ni point ya keri point ya gatatu haria athigari ni ati athigari ni metukanetie na maundu maria matagirwo gukorwo magitukania namo in English they have you have mixed yourselves with civilians wrong affairs na uhoro ucio tugakanio thiini wa kigo kia Ngai thiini wa 2 Timothy chapter 2 verse 4 and verse 5 ikoiga atiriri muthigari o wothe uhetwo wira na akandikwo wira ni aneagwo indo ni munene wake na akaheo watho nigetha arumagirire na riria wira-ini ndathiaga agitukanagia na maundu ma andu aria matari athigari ndathiaga agikaga maundu maria menja ma watho uria etirwo ni tondu ni athikagira aria mamwathite agathikiriria watho na akarumirira uria hetwo no mwathani akeno ni arona thiini wa forces citu athigari ni maratiga duties ciao magatiga kurumirira raini ria mahetwo magatukana na andu matagire na ti othe ni amwe mwathani akirora ni arona kwina aria ehokeku no kwina ngurubu nene muno itari jehoku ikanyitana nginya ekinai ikanyitana na andu
mangithukia nginya bururi, ikanyitana na andu nginya angi magatuika no matuike ma kuneana mishinga igeke maundu moru, igatuika no manyitane nginya na andu mangika ngero thiini wa bururi. Na ni hwaro iga atiriri, muthigari ndagiriire gukorwo akinyitanira na andu aria matari athigari, especially andu aria matagiriire gutuika ni maratukana gwika maundu nao. Koguo Mwathani akona ni turatukana ta thigari, turatukana nginya na enemies of the state. Ni undu uria ungi ningi ni uhoro wa kuiya indo, looting the property of the state. Kwina aingi muno Mwathani akiuga maratuika handu ha kugitira, tondu niho turaiga haria mbere ona katiba itu na watho itu wa Kenya, especially wa Kenya uroiga wira wa muthigari wothe haria ri ni kugitira muoyo na kugitira indo cia thirikari na cia muingi. No hakatuika hena aria amwe maratuika handu ha gucigitira nio maratuika agucia na gucihuthira uru ni tondu wa kuiguna o ene. Na niho Mwathani aroiga undu ucio ndumukenetie, undu ucio ndumukenetie. Tugacoka ningi o thiini wa Exodus chapter 20 how verse 15 ikoiga ati na ndukanaiye riria uroya indo cia thirikari kana koya indo cia andu angi citari ciaku, ati tondu wina mamlaka umenye ni kuyoraia. Na kigo kia Ngai thiini wa Maathani 10 riathani riu ria kanana ni riugite ndukanaiye. Koguo Ngai nionete mahitia macio matatu ma athigari. Na grupu ingi ya keri ni atungatiri, na githungu ni otoreta the clergy. The clergy, it is the fivefold ministries or the fivefold ministers. Atungatiri aria matungataga thiini wa wira wa Ngai, kana ni atumwo, anabii, ahunjia, pastors, teachers. Nio twitaga na githungu apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. Acio nio Mwathani araria ta atungatiri. Na akiaria ni aroiga atiriri, wira wa atungatiri uroneka thiini wa Efeso 4 muhari wa 8 nginya wa 12. Niguo urerwo atiriri, Jesu agikiuma guku thi tondu niwe muriithi ura munene, akiuma guku thi ni ambatire iguru na akiambata thiini wa Ephesians chapter 4 as from verse 8 to 12. Ni athurire andu amwe akimahe iheo, akimahe amwe apostles atumwo, agitua angi anabii, agitua angi ahunjia uhoro ria mwega, agitua angi atungatiri kana pastors arithi agoro cia andu, agitua angi arimu. Na mandiko makoiga atiriri hau ukirikia muhari ucio ati Ngai Jesu amoire uguo nigetha matungatire andu a Ngai, matume andu a Ngai matuike akinyaniru, marutage wira uria wa Ngai mahetwo wa kurithagia andu a Ngai, akuhunjagia horo mwega wa Ngai, akwaragiriria Ngai riria meguku thi, kana magatuika ta ambassadors of the heavenly kingdom guku thi. No Mwathani akoiga atiriri, tondu wira ucio niguo turaiga in English perfecting the saints, kutha kuhaririria kana kutheria kana gutuma andu a Ngai matuike atheru na agiriru kuna. The other work wa keri ni the work of the ministry, kurutaga wira wa utungatiri. Na ucio ungi wa gatatu edification of the body of Christ, kuikira hinya kana gwaka mwiri wa Kristo, guikara tukiumagiriria mwiri wa Kristo. Mau nimo maira matatu maria Mwathani aheanite ma atungatiri acio twagweta mithemba 5. Akoiga ni kuhaririria andu a Ngai matuike agiriru kuna, ni kurutaga wira wa utungatiri, ni gwakaga kanitha kana mwiri wa Kristo. No Mwathani akoiga ena mocuke o matatu o macio mangi macio mahau mbere. Akoiga atiriri, Ngai nionete aria metitwo thiini wa wira wa Ngai ni magite kuruta wira ucio wa Ngai, no makanjia kwihangira maundu mao ene. Uhoro ucio tukawona thiini wa Mathayo 22 kumia muhari wa mbere nginya wa 3. Tukaheo ngerekano ya muthamaki warugire iruga mwana wake agikohiki, agituma ndungata ciake akimahe invitation, ndikana hindio ni gwakire kadi, akimera thii mwite aratakwa ng'ania mumete moke iruga-ini. Uguo niguo Mwathani atumanire nigetha twitwo the call
to the ministry. Mwathani agitumana twitwo tondu nionire ari wega gutwita thiini wa wira wake. Riria muthamaki wetanire acio etite ni maregire guka. O mundu akiheana itumi. Ungi akiuga ni ndirathi kurora mugunda wakwa, ungi akiuga ni ndirathi kurora ng'ombe ciakwa, ungi akiuga ni ndirahikanirie. Koguo aria acio atungatiri Ngai akirora akona ni matigite mwito uria metirwo magithi maundu-ini mao ene, magithie kuhangira maundu ma kwiguna o ene, na nikio Mwathani ndarakenio ni undu ucio. Tukaheo ngerekano ya mutungatiri umwe wetagwo Jona thiini wa buku ya Ngai Jona 1 verse 1 to 5. Ngai nionire Jona na akimwita o ugwetete atungatiri, na akimwita akimwira Jona, ukira uthie Nineve ukakinyie ndumiriri yakwa na uthie umere no thiku 40 citigarite ng'aurani itura riu. Jona Ngai ni amufacilitatire akimuhe ugima wa mwiri, akimuhe hinya, ona akimuhotithia akiona nginya mbeca na fare ya guthie Nineve. No athie handu ha guthie Nineve athie haria meri yoyagirwo, athie ho ndoire meri ya guthie Nineve, oire meri ya guthie Tarishishi, akihuthira resources ya Ngai uru. We mwenyewe ari property ya Ngai, we mwenyewe ari utonga wa Ngai. Ngai ya investete nake nigetha mutungatire, no akioya uheani ucio wa Ngai, kirathimo kiu kia Ngai kana utugi ucio wa Ngai misuse mbeca iria hetwo ni Ngai, rathimitwo ni Ngai nacio, nigetha athie Nineve divert, akioya meri ya guthie Tarishishi. Uguo niguo Mwathani arona, ni tondu ni atwitite atungatiri the clergy. Unyite ngiuga atungatiri ti group ti mwena umwe, ni cio group ithano: arutwo, arutani, atumwo, ahunjia, anabii na atungatiri ariithi. Ngai nionete ni matigite njira ya guthie Nineve gukinya ndumiriri ya Ngai kana guthie gutungatira andu a Ngai, no makoya njira ya guthie Tarishishi. Na Jona akioya mbeca icio arathimitwo nacio ni Ngai, otoria atungatiri marathimitwo ni Ngai na mbeca nigetha marute wira wake, agicioya akiriha meri na akiriha kwanza haria tungiuga first class, tondu riria andu aya angi maikarite guku gwa kawaida, we athire akiheo self contained room, agithia agikara handu wika na akihorera, na akerwo athire na akihorera nginya agikoma. Koguo na ndari no horo na Ngai, ndari na wira wa andu a Ngai, ndari no horo na ndumiriri ya Ngai. We ne athie ne ona mbeca cia kuingira meri, ni athie ariha, ni gukire na irio na maundu mothe, aikara comfortable, ahorera neheria uhoro wa Ngai muturire-ini wake. No Ngai tondu ewiru na wira wake ni amukorire, amukora akimukora na akeinainia meri iyo ni tondu wa mundu umwe. Na nikio Mwathani aroiga ni akoretwo akeinainia bururi ni tondu wa thina wa atungatiri acio, na nigetha meigwe na moime haria mari, nigetha mathie kuria Ngai endaga. Koguo Mwathani akoiga andu acio a Ngai atungatiri ni matigite wira wa Ngai, magathie maundu mao miago na gwitungatira maundu mao enyewe. Metitwo kihikanio ya Kristo matungatire Ngai, no makanjia guthi maundu mao, magetwo makahunjiria andu horo ria mwega, makenda comfortability, magathie makerihira maundu mega nigetha moranwo na Ngai. Point ya keri haria atungatiri ni ati you are the voice of God and responsible to warn, to rebuke and to teach the ways of God to all. Ezekieli ithatu mandiko makaiga atiriri, wira uria Ngai ahete atungatiri ni gutwika mugambo wa Ngai, nigetha matwike magie na wigiririki wa gukanagia andu, wa kumakanagia mauru mao na kumarutaga njira cia Ngai, otoria Ezekieli 3:16 iroiga, ni gwamurite Ezekieli nigetha uthie utwaragire andu aya anduriri uhoro. Ndona kwina uru, wona kwina uru urenda kumakora ugathie ukamera, waigua ndina mucayo ndirenda kumera ugathie ndagutuma ugathie ukamera nigetha matigakorwo ni uru. Nao atungatiri ucio niguo wira uria Ngai amuhete. Na thiini ningi wa Jeremia 15 verse 19 ati Ngai ni amutwite kanua gake, God has made you his spokespersons. Na akoiga atiriri, ningi andu aria metanite na ritwa ria Ngai ni wacio turaiga grupu ya clergy kana atungatiri. Thiini wa 2 Chronicles maundu mamatuku ma tene wa keri 7 muhari wa 13 na 10 na inya ati andu akwa aria metanite na ritwa riakwa
mangigakorwo bururi wina thina wina kinguki kana wina ogwati andu acio nio Ngai aroiga nio ndiricũthagĩrĩria mangigetikira kwinyihia mahere mehia mao matigane na njĩra ciao njũru mathaithe ndĩ igũrũ nĩngamaigua nĩngametika na nĩngahonia bũrũri wao. Koguo Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, these clergy people or the ministers of the gospel are responsible for the country. Ngai akoiga riria uru ungioneka bururi kana wega wonekane bururi, Ngai akoragwo agicũthĩrĩria atungatĩri nio mangirehe kirathimo bururi na nio mangituma bururi ugie na kirumi. Koguo riria kuroneka thina thĩinĩ wa bururi, Ngai nĩ arorota atungatĩri nĩ tondũ nio magĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, makaga gũtuĩka mũgambo wa Ngai, makaga gũtuĩka kwĩnyihagĩria Ngai, mathaithe Ngai, makaga gũtuĩka andu maratuika mugambo wa Ngai no magatuika akwaragia maundu ma gukenia andu. Koguo iyo ni point ya keri hari atungatiri. Riu ni rihitia riria Ngai onete. Rihia ria gatatu hari atungatiri ni uhoro wa offering. Offering ya wira wa Ngai, Ngai ni onete ocuke tondu aroiga atiriri, akoiga use the offerings honorably. Ngai ni onete ucuke gatagati ka atungatiri unyite ngiuga atungatiri. Mwathani aroiga uhoro wacio atano na koiga nionete ocuke ni tondu wa mihuthirire ya indo iria cirutagwo kana iria andu a Ngai merutagira na ngoro ciao gutwara nyumba ya Ngai kana gutwara wira-ini wa Ngai. Ngai nionete ocuke no cuke ucio awonete akagerekania na thiini wa 1 Samuel wa mbere 2 muhari wa 27 na muhari wa 30 agatuhe ngerekano ya Eli na ciana ciake. Ngai akoiga atiriri, niwe wetire Eli na agicoka akimuhe wira wa kigongona na agicoka agiatha andu marehage indo kigongona-ini, no Eli akirira na akirekereria nginya ciana ciake kigongona. Indo iria cioka nyumba ya Ngai ikahuthirwo uru, igatuika ni irahuthirwo nginya na maundu matagirire, ikahuthirwo nginya kuhingia ku execute maundu ma immorality. Na Mwathani riria atumanaga mandiko ngithoma hau 1 Samuel chapter 2, Ngai akioya mundu na ndari na ritwa, akerwo Ngai agituma mundu arehe ndumiriri thiini wa mucii wa Eli kana thiini wa kigongona, tondu Eli karaga kigongona-ini, agitumana ni tondu wa kurakara akiuga indo ciake na kigongona giake ni kihuthiritwo uru. Mwathani akoiga ndakenetio ni uria atungatiri arutia wira wa nyumba ya Ngai marahuthira indo ciake. Thiini wa buku ya Ngai Malak 3 muhari wa 10 na 11 kuma 9:10-11 Malak chapter 3 9 10 11 niho tuigua mandiko maroiga atiriri ati Ngai niarakarite tondu andu ni mamutunyete indo ciake, andu ni magite kurehe indo nyumba-ini ya Ngai imihothi na icunjĩ cia 10. Uguo niguo mandiko macio Malak 3 9 10 na 11 iroiga. No Mwathani akiuga roho wa Ngai akeria koiga atiriri, uhoro ucio riu ni ugarurukite, andu aingi ni mathikite kiugo kiu kia Ngai na magatwara indo nyumba-ini ya Ngai, no gukagaruruka aria maratwarirwo ario atungatiri nio matuikite robbers, nio matuikite atunyi Ngai indo ciake, nio matuikite akwaga gutia indo icio, akwaga kuhuthira indo icio na wira uria wagirire, magatuika andu aria marahunjirio ni mathika, ni matuikite akuigwa mugambo wa Ngai, no indo icio ciareho nyumba-ini ya Ngai, aici makaga gukorwo ru mekuria, aici magakorwo me nyumba-ini ya Ngai. Na niho Mwathani aroiga atiriri, inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa, mũinjiaga indo ciakwa na mũkoria tugutunyaga atia. Nakio Mwathani aroiga atiriri, atungatĩri aingĩ ti othe aingĩ Ngai nĩ etigĩirie ake na ndarĩ hĩndĩ arĩa ninukiria ake. Ona thĩinĩ wa mahinda maya kwĩna atungatĩri rĩa Ngai arona ehokeku wĩra-inĩ wake, no kwĩna a majority aingĩ ngurubu nene maratuĩka a gũthahia indo cia nyũmba ya Ngai iria andũ a Ngai merutagĩra na mĩnoga mĩritũ, makerutĩra na thigino nene, angĩ makeima makendagia nginya indo cia nyũmba, angĩ magatuĩkaga nginya nĩ marakomba indo nĩgetha matuĩke matware nyũmba ya Ngai makĩgeria kana Ngai nĩ ekũmahingũrĩra njĩra. No indo icio ciakinya nyũmba ya Ngai, Mwathani akona cuke gatagati ka aingĩ mũno atungatĩri nĩ maraciona magacihũthĩra uru, aingĩ nĩ maracihũthĩra nginya na ũhoro wa gwĩka mabiacara ciao. Ngai nĩ aregete gwĩkithia indo icio biacara ciaku, Ngai nĩ aregete gucihũthĩra na njĩra ya immorality, Ngai nĩ aciregete gucihũthĩra na luxurious life toguo Jona ekire. Ngai nĩ aregete kuhũthĩra indo ici na njĩra
ya kwitugiria kana kwinenehia kana kwiheithia ritwa. Na nikio aroiga atiriri, indo ici ni ciuke, rehe indo nyumba-ini yakwa Maraki 3 hau 9:11, rehe indo cigie nyumba yakwa nigetha ciuke irute wira wa Ngai. Gatagati ka wira ucio ni guteithia ciana ciandigwa, the orphans, ni guteithia the widows, ni guteithia athini, especially aria me thiini wa kigongona kiu, na ningi ni guteithia to mutungatiri ucio tu, ni guteithia nginya aruti a wira wa nyumba iyo nigetha makahotaga kunyitirĩrwo, makahota kuruta wira wa Ngai. Koguo Ngai nionete cuke thiini wa clergy kana thiini wa utungatiri, indo ciake ni cihuthiritwo uru, na muririkane indo icio cikirehwo ci cianyu, ti cianyu atungatiri, ni cia Ngai nigetha ciike uria Ngai endaga. Koguo gatagati kau between aria marutaga acio makehokeka makatiga gutuika aici, magatiga gutuika tunyani, no between macioe na cikinyirire wira wa Ngai, gatagati kau hakagia thiini wa kigongona aici na tunyani aindo cia Ngai. Na niho Mwathani aroiga point ya gatatu ni arakarite ni atungatiri. Point icio ithatu ni cia thira, macio nimo maundu matatu, icio nicio ngurubu ithatu Mwathani arariria na mahitia maria onete, na gwakinya hau akaheana warning. Faruthi dikana ni wanuti mandiko maya mandikitwo na rangi uriku? Red. Ingikuhumburiria iria ciothe haha ciandikitwo, ti handu handikitwo na red. Yes. Ici ciothe hati handu handikitwo na red. Ciothe hati handu handikitwo na red. No ngwire ono ngirora haha wega. Ni hambiriirie na rangi wa blue. Ndambiriirie na rangi wa blue ngiandika. No in between karamu karia ndirari nako ka blue kararega wira. Kararega kwandika, gakirega biu kwandika. Na ria ndagianaga nako roho Ngai akinjira nini itarenda wandike na karamu kau ka blue, andika na karamu ka red, because this is a very stern warning and a very soon to happen warning. Koguo it is not just ti joke na ti kwaria uguo, no yo ti urutani uria turutanaga kanitha-ini o kawaida. No, it's not just a normal sermon. It is not just maybe at an organized teaching. No, this is a very stern warning and a very serious voice of the Lord against those three groups. Akoiga thiini warning iria arahe those three groups. Akoiga atiriri, na undu wa kumakania Mwathani akirehe iherithia riri kuri aria mategwitikira gwathika thiini wa ngurubu icio ithatu. Iherithia riu riroka rihananite, iherithia riu riroka undu umwe hari ngurubu icio ithatu. No wonder nikio Mwathani akiaria aramanyitithania mari ngurubu ithatu, na ningi akoiga akicoka ningi kurehe judgment aramirehe ihananite thiini wa ngurubu icio ithatu. Undu wa mbere tutanathi judgment, tuthie he gikundi gia gatatu kiria kiretwo the gospel artists. Aini nyimbo cia kuinira Ngai kana the gospel singers kana gospel artists. Mwathani akoiga atiriri, aria maroneka kana maretwo aini a nyimbo cia kugocari ni aria mainaga nyimbo makoiga ni gospel artist. Kigo kia Ngai gikoiga, Mwathani akoiga atiriri, riria kurerwo gospel artist kana the originality of the gospel singing ironeka thiini wa mandiko, na akoiga atiriri thiini wa 2 Chronicles 5 verse 12 to 14 akoiga atiriri, riria Levites Alawi maratungata nyumba-ini ya Ngai matungatage hamwe na aini, na aini makerwo atiriri, tutina ihinda ria guthoma mandiko macio, ngihota uthome 2 Chronicles maundu ma matuko ma tene wa keri 5:12 nginya 14. Ikoiga acio aini ri matukanio na Alawi, matukanio na atungati a nyumba ya Ngai, matuike one group, the singers
the singers, the Levites matukanio matuike amwe agutungata nyumba ya Ngai. Kugo kiambiriria kia Ngai kwamura the gospel singers mari ni gutungatwo ni wira wa gutungata nyumba ya Ngai, kana ni kiheo kiheanitwo kia worship among the worshippers, among the ministers of the temple. Ni kiheo kimwe na Ngai aheanite kimutungatage nyumba-ini yake, kana kukungi guguthio thini wa naja function cirateithia Ngai ni mamuritwo otoria Alawi mamuritwo. Na ungithoma umenye Alawi wira wa wari uriku, uthome Numbers 18 ikoiga atiriri, gatagati ka mihiriga 12 ya Israeli Ngai nioire muhiriga umwe wa muthuri wetagwo Lawi, in English ni Levi. Akirwo muhiriga ucio mweri ucio niguo uri wamurwo utungatage Ngai, na aini makerwo atiriri ni gatagati ka muhiriga ucio wa magituka onango matiaria muhiriga ucio wa Levi magatukanio na muhiriga ucio nigetha matungatage Ngai na njira ya worship, ya praise na guthathaia Ngai. Undu wa mbere mwathani akoiga atiriri, pointi ana ucuke wa mbere akoiga atiriri, ni mwagire gwitheria na muhumbo nguo cia utungati kana wa Levitical attire. Uhoro wa kuihumba nguo ya uthinjiri kana ya nyumba ya Alawi ni tondu riri muri andu special thiini wa 1 Peter 2:8-11. You are a chosen generation, you are peculiar people, you have been chosen to serve the Lord, gutungatagira Ngai na njira ya utheru, ni muthuritwo na mukamurwo. Mutiri andu a kawaida. We muini wa nyimbo cia kuinira Ngai tiga kuyonaga ati tari muini o kawaida. Uthuritwo ukaigwo grupu ya Alawi, ukaigwo ni Ngai we mundu mwamure wira-ini wa Ngai, ukaigwo we mundu utuitwo very mundu special wa gutungataga wira wa Ngai. Na nikio mwathani aroiga atiriri ona thiini wa Galatia 5:19-21 akoiga atiriri, ni tondu Ngai ni akwamurite na agagutua umwe wa Alawi utungatage Ngai, ugocithagie Ngai na worship na praise, ukamugocithagia na njira iyo. No mwathani akirora arona atiriri ni wagite guthie na njira iria Ngai agwitire nayo, na ni ho thiini wa Galatians chapter 5 ikoiga atiriri, thiagai mutongorete ni roho wa Ngai na mutigeka maundu maria moru kana ma mwiri, ni tondu mwiri ni ugianaga na maundu ma kiroho. Ngai agicuthiriria amwitite kana amwitite muri andu atheru mairo kwihumba nguo ya uthingu, nguo ya wira wa Ngai nigetha mutungatage wira wa Ngai, tondu akimuna ni arona you are special generation, you are chosen to serve the most holy God. No akoiga atiriri ni kuri gatagati ka aini aingi muno, ti othe no gatagati ka aingi muno ni matuikite akwaga kurumirira kiugo kia Ngai, makaga kurumirira roho wa Ngai, makaga kurumirira watho wa Ngai, makarumirira meciria na meriria ma mwiri. Na twarora meriria ma mwiri tukonio thiini wa Galatians chapter 5:19-21 igatwira atiriri, Ngai agicuthiria maciaro maria aini aingi maraciara ri ni maciaro ma mwiri, ma utharia, ma umaraya, kwiriria meriria moru, gucumikira na ningi guthie kuinira, guthie kuria kuinagirwo nyimbo citagiriire, kurumirira uhoro wa maundu ma urogi, uraguri na horo wa kukunyanira maundu maria maingi moru ma mwiri nimo Ngai arona maraciarwo gatagati ka aini, na akaigua thina ni tondu amuthurite mutuike akumutungataga, akumugocithagia, akumutiithagia, agukinyagia ndumiriri ya Ngai kugera hewe-ini, agukanagia andu njira njuru kugera hewe-ini, agutumaga andu aingi metikire mwathani Jesu kugera hewe-ini. No akirora maciaro maria arona, handu ha guciara maciaro ma roho mutheru, haria rainira mwititwo muraciara maciaro ma mwiri, ma utharia, uragani, meriria moru, na guthia kuria kuinagirwo nyimbo citagiriire, na ningi gwitukania na andu matagiriire. 2 Corinthians chapter 6:14-18 ni aramucukira ni tondu ni undu wa kurumira maundu ma mwiri ni muragucio ni maundu mau ma mwiri, mugatuika andu a kwinyitithania na andu aria matetikitie na njira itagiriire. Na mwathani akoiga atiriri thiini wa 2 Corinthians 6:14-8 ati
koi mutoi mere yanyu ni hekaru ya Ngai uria uturaga muoyo na ungionuha hekaru ya Ngai ri Ngai no akunuhe akoiga atiriri tigai kwiohania na njira itagiriire na andu aria matetikitie Ngai ni aramucukira aini ni tondu mutuikite andu a kwiohania agwitukania na andu aria matetikitie na mugatuika agutukana na nduma handu mutuike otheri murute andu acio ndumaini moke otheri-ini inyuĩ nĩ inyuĩ mũramakora nduma-inĩ na mũgaikara o nduma-inĩ andũ acio makanyarara ũhoro wa Ngai makanyarara kiugo kĩa Ngai makanyarara nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wanyu na nĩkĩo Mwathani arakanania akoiga tigai kũrũmĩrĩra merirĩria ma mwĩrĩ tigai kũrũmĩrĩra meciria ma mwĩrĩ rũmĩrĩrai roho wa Ngai mũtuĩke andũ a gũciarĩra Ngai maciaro marĩa magĩrĩire tondũ arona mũraciara maciaro ma mwĩrĩ marĩa matagĩrĩire na ningĩ mũketukania na andũ arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire Ngai ndaramũkania gũikarania na andũ matetĩkĩtie no nĩ mũreyohania icoki rimwe mugatuika mwi kindu kimwe gutirakũrĩkana mwĩtĩkia no tarĩ mwĩtĩkia iyo niyo accusation ĩrĩa Mwathani onete ya mbere accusation ĩngĩ ya kerĩ Mwathani akoiga atirĩrĩ kĩheo kĩrĩa ohetwo nĩ taranda ya Ngai tiwe wĩhete na tiwe wĩtuĩte ũguo nĩ Ngai ũkũhete nĩ taranda ũhetwo no handũ ha kũgocithia Ngai nayo mũtuĩkĩte agwĩthethera ngumo mukeethera gĩtĩo mukehe mataitũ na mukaetha mbeca na nĩkĩo kiugo gĩkĩ gĩa celebrity kiugo kĩu ti kĩa Ngai kiugo kĩu ti kĩa Ngai inyuĩ aini mũreta celebs na celebrity kiu kiugo ti kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ shaitani ũtonyereire na handũ ha gũthi kũgocithia Ngai na gwĩtĩithia aini aingĩ matuĩkĩte akwĩyambararia akuoya ũgoci agwĩtĩithia akwĩyethera ngumo akwĩyethera rĩtwa na ũgatuĩka ndũngĩka ũndũ rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩnene mũno ndũngĩka ũndũ ũtarĩhĩtwo ona ndũngĩtungata Ngai ũtarĩhĩtwo nĩ tondũ rĩu ti Ngai ũratungata niwe mwenyewe na marĩtwa maku na ngumo yaku na itĩo ciaku Ngai akoiga ndakenete nĩ tondũ aini aingĩ matiragocithia Ngai na matirateithia Ngai koguo akoiga atirĩrĩ aini aingĩ nĩ moimĩte nyũmba ya Ngai magatigana na wĩra wa Ngai wa kĩgongona ũrĩa Ngai amwĩtĩrie ta Alawii agũtungataga wĩini thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thĩinĩ wa magongona ma kanitha no mũgatuĩka akũra mwora mũgatuĩka Mwathani araria akoiga nĩ mũmũtigĩte mũgatiga nyũmba yake na mũgathiĩ ta nyamũ ĩrorũra igietha bata wayo nĩ yone kĩndũ gĩa kũrĩa in English Mwathani akoiga atirĩrĩ you have become like stray dogs looking or scavenging anything to eat Mwathani akĩrora akoiga atirĩrĩ aini aingĩ mũtigĩte nyũmba ya Ngai wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo nĩ Ngai mukoima kĩgongona-inĩ kũrĩa Ngai nginya agĩrĩirwo gũkorwo akĩmũtungatĩra kũmũrathima na kũmũheaga nginya kĩa kũrĩa na mabataro manyu mũkaga kũiganwo mũkoima nyũmba ya Ngai mũgathi kũrũra mũkahana atĩ ta ngui ĩtarĩ na mwene ĩrathiĩ ĩkĩũrũraga bata wayo nĩ carie kĩndũ ĩngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa ta mahĩndĩ kũhuria gũcaria tu bata nĩ yone kĩndũ kana nĩ kĩndũ gĩkuũ kana nĩ kĩndũ kĩũru kĩmũgiro bata wayo nĩ yone kĩndũ gĩa kũrĩa ũguo nĩguo Mwathani aroiga accusation ya ũcuke wa kerĩ ũcuke wa gatatũ Mwathani akoiga atirĩrĩ igũrũ rĩa aini to all the gospel singers go back to your spiritual homes because you have become like a prodigal son Ngai akĩrora akoiga aini othe ti othe aingĩ matirĩ na kanitha ũrĩa ũmatungataga matirĩ na kĩgongona kĩrĩa matungataga mũtuĩkĩte andũ a kũrũra Mwathani akĩrora aroiga mũhanĩte mwana ũrĩa woimĩte kwao akĩoya indo ciake agĩthiĩ akĩra ithe ndekwenda gũikara kũu agĩkiuga aneo indo ciake mũkiuga mũneo taranda cianyu cia wĩini mũkiuga mũneo iheo cianyu cia wĩini mũtikwenda wĩra wa nyũmba ya Ngai mũtirĩ na wĩra na kĩgongona mũtirĩ wĩra na kanitha inyuĩ mũrenda kĩheo kĩanyu mũneo mũthiĩ mũkehang'ĩre Mwathani akĩrora arona mũtuĩkĩte like a prodigal son no Ngai akoiga atĩ nĩ ũndũ wa tha ciake atĩ
mwana ũcio worĩte rĩrĩa athire agĩcokera roho wa Ngai akĩmwarĩria nĩecokerire na akiuga ndigũikara rĩngĩ gĩko-inĩ, ndigũikara ngĩrĩithagia ngũrwe, ndigũikara ngĩrĩaga indo njũru, ndikwenda gũtũra wĩhia-inĩ, nĩngũcoka mũciĩ. Rĩrĩa acokire mũciĩ baba wao nĩamwamũkĩrire na akiuga agĩtĩkĩra kũhera na akĩrira, akiuga atĩrĩrĩ, agĩcoka kwĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba nĩngwĩhĩtie na ngehia igũrũ, no akĩhoya akiuga arekerwo. Baba ndamũteire nĩ ũndũ wa tha, nĩamwamũkĩrire. Ngai witũ ndamũtete, Ngai witũ ndamũmenete na ndamũreketie aini, no nĩ aroiga atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Cokai nyũmba-inĩ ya Ngai, cokai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa mwetirwo mũrĩ Alawii, atungati a wĩra wa nyũmba ya Ngai, mũthathayagie Ngai, mũgocithagie Ngai, gwakinya nĩ indoor, gwakinya nĩ outdoor, gũthiĩ outreach, mũgakorwo mwĩho nĩ tondũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Mũtigane na marĩtwa macio, mũtigane na maũndũ macio. Kũrĩa mwanake ũyũ athiĩte, matũra marĩa athiĩte, ambĩte gũtuĩka celeb tondũ akĩrĩ na mbeca nyingĩ, nĩ arĩ na arata, no nĩ akinyire handũ akiuga maũndũ macio mothe akĩmatiga na akĩcenjia, agĩka round about, agĩka andũ aingĩ maigaga paradigm shift, akigarũrũka rĩmwe akiuga ndekwenda ona arĩa arata ake, ona arĩa mamũĩ celeb tondũ akiumĩte kwao na indo nyingĩ mũno, ona acio ndekwenda kũmenya na ndekwenda kũrora gĩconoko kana nĩ egũconoka. Akĩnyihia agĩcoka gwa ithe, na nĩguo Mwathani aroiga cokai kwa nyũmba ya baba, cokai nyũmba ya Ngai kũrĩa mwĩtĩtwo, mũtiĩtĩtwo na kũu nja, mwĩtĩtwo nyũmba ya Ngai. Ona ngo nĩ gũthiĩ nja, mũgathiaga kũringana na mũbango wa Ngai, gũtĩithia kana gũtungata wĩra wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Inyuĩ mũthiaga irabu-inĩ, kũinĩra irabu-inĩ nĩho Mwathani ararega, tondũ kũu nĩ gũthiĩ kwĩiguithania, kwĩnyitithania kũrĩa kwĩnagĩrwo nyĩmbo citagĩrĩire. Thĩinĩ wa Galatians chapter 5 nĩ ndagweta kuma 19 atĩ acio maciaro ma mwĩrĩ nĩ makinyĩrĩire nginya gũthiĩ kũrĩa kwĩnagĩrwo nyĩmbo citagĩrĩire na maruga mangĩ matagĩrĩire. To kĩrabu, nĩ kũndũ kũingĩ kũrainĩrwo maruga matagĩrĩire, mũgathiĩ mũgetukania. Mwathani nĩ aregete, Mwathani nĩ aregete. Tigai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Tigai kuma ũtheri-inĩ mũgathiĩ nduma-inĩ, kuongerera nduma kũrĩ arĩa me nduma-inĩ. Inyuĩ mwagĩrĩirwo mwĩtĩtwo mũrĩ ũtheri, mũthiĩ kũrĩ arĩa me nduma-inĩ, mũmatherere, moime kuo, no ti inyuĩ mume mũthiĩ. Na nĩho aroiga thĩinĩ wa Romans chapter 12, tigai kwĩhanania mĩikarĩre yanyu na agũkũ thĩ. Mĩikarĩre yanyu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ tofauti, mĩhumbĩre, mĩarĩrie, mĩinĩre, even the dancing styles ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩonania ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Koguo rĩu nĩrĩo ikania rĩa gatatũ rĩa aini, nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete na nĩ arenda aramwarĩria nĩgetha mwĩrire mume harĩa mũrĩ, mũcoke mũciĩ na Ngai amwamũkĩre. Rĩu tũke he judgment ĩrĩa ngũgwetaga ya ngurubu icio ithatũ. Judgment ĩroiga atĩrĩrĩ, na mbere ya judgment Mwathani araria thĩinĩ wa Amos ithatũ muhari wa mũgwanja na wa kanana. Nĩwe roiga atĩrĩrĩ, Ngai ndageka ũndũ bũrũri-inĩ atambĩte gũtũmana ndungata ciake cia anabii, kana ataheanĩte warning kũgera he ndungata cia anabii. Muhari wa kanana ĩyo Amos ithatũ koiga atĩrĩrĩ, mũrũthi nĩ wakĩruruma-ĩ, mũrũthi nĩ wakĩrarama-ĩ, nũ ũtangĩgĩtigĩra. Mwathani nĩ akĩaria-ĩ, nũ ũtangĩkĩigua mũgambo ũcio na nyihe. Na njĩra ĩngĩ Gĩkũyũ kĩhũthũ gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũmanĩte na nĩkĩo andũmĩte na agatũma arĩa angĩ, na to rĩu Mwathani akĩndeithia aranjĩraga nĩ atũmanĩte kũndũ kũingĩ na maita maingĩ mũno na agatũma ndungata nyingĩ mũno. Nĩ atũmanĩte o toguo aroiga ndekaga ũndũ atatũmanĩte. Koguo warning ciake nĩ nginyu mũico. Warning ona wĩra-inĩ rĩrĩa andũ maheagwo warning nĩ kwĩragwo first warning, second, third warning. Mwathani akĩaria aroiga this is the last warning, nĩ tondũ na nĩkĩo aroiga Ngai mũrũthi ũngĩkĩruruma-rĩ, he nũ ũtangĩgĩtigĩra. Thaa ici barũthi haha ngĩingĩra mũrũthi haha, ũraramena mũraramo mũnene mũno, kana harĩa nja wa gate ithuothe tũkũhinga gũkũ na twĩtĩkĩre gwĩka ũrĩa wothe twagĩrĩire gwĩka. Na wanjie kũria Steve haha, nĩ mũhingĩte gate, mirango nĩ mĩrore wega tondũ nĩ kwagĩa na mũgambo wa gwĩtigĩrio. Na nĩho Mwathani aroria Amos ithatũ muhari wa kanana, mũrũthi no ũkĩrurume na andũ ũrarame na andũ mage gwĩtigĩra. Ngai nĩ akĩarĩtie na nĩ aria-ĩ, no ũcio ũngĩrega kũigua mũgambo wa Ngai etigĩre enyihie. Ngai arenda tũigue mũgambo wa Ngai tũwĩtigĩre, tondũ this is the last warning to you, the three groups, the Askaris,
the gospel, the ministers of the church, the clergy, the gospel singers. The three groups mwathani ni amuhe horo na akoiga atiriri mwaga kuigwa na kugaruruka ri. Now this is the judgment. Tondu aroiga atiriri thini wa Job 33 verse 14 to 24 ekarie koiga atiriri tutina mahinda maingi ma guthoma. Ungihota guthoma thoma Job sorry Faruthi korwo ndagika yetikiria no nyende thoma maandiko maya please. Nyende tumathome na ihenya. Ayubu 33 14 14 Job Ayubu neyo 33 Ayubu 33 iyo neyo judgment ya mbere iria mwathani aroiga igukora aria grupu icio ithatu uri otekwitikira kuigwa mugambo wa Ngai akoiga atiriri muhari wa 14 amukwaria Murungu ni aragia rimwe eni ona ria keri andu mangiaga kurumbuya. Koguo mwathani akoiga ni aritie ria mbere ni aritie ria keri na aroiga ni aragia na ni aritie andu mangiaga kurumbuya. Magakurumbuya ni atia guthiaga. Okay, Ngai aragia atia? Verse 15 ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuku andu magwatagwo ni toro munene hindi ria makomete uriri nirio ahinguraga andu matu na utaro ria mataro akawikira ruri. Faruthi ugo ni kuga atiriri riria riothe Ngai atumana warning ona thini wa mawira maitu kambuni warning yothe ni yandikagwo na ikafairwo. Yes. Nikio mwathani aroiga atiriri nirio ahinguraga andu matu na utaro ria mataro naguo akawikira ruri. Ngai atumana ni afairaga warning icio na ni acigaga nigetha igatuika cia gucirithia nigetha atigithie mundu rithugunda riria ethugundite na athiikiririe mundu mwitio atigane naguo agakiriirana roho wake na irima akagiria muoyo wake ukaninwo na njomo na kigo kingi ni ruhiu. Gikuyu kingi andu aingi mati ritwa riu ria Gikuyu njomo ni ruhiu. Hindi ingi mundu akaherithio na ruo ari uriri ucio ni murimu agaikara o agiatagio ni mahindi matangitigithiria o kinya ngoro yake igathura irio roho wake ugagithura ona kandu karia gaguthurwo. In English even your heart hates the choice meal. Ati mundu ucio akarwara murimu wa mahindi akarwara agatio mwiri ciiga ciothe ati ona ungimuhe nyama kana iria kana chips kana nguku iria cigiragia atungatire Ngai ndangihota guciria ni uria mwiri uhana. Nyama cia mwiri wake ni ihwererekaga ikaya guthira na mahindi make maria mataro naguo makoimira eni roho wake ukaya gukuhiriria irima muoyo wake ugagithengerera hari aria maninanaga. Oguo niguo mwathani aroiga atiriri aria mekwaga gwathikira grupu icio ithatu Ngai kia mbere ekurehe iherithia ria mirimu na mwathani akiaria araiga already punishment judgment ni koretwo yambiriirie no andu matikuranite niki gitumi thini wa grupu icio ithatu judgment ya mirimu miritu tono igwa ni mirimu iraria nginya mahindi ikahinyiriria mundu ona ageria kuheo kikana ki akonekana ati no guthira arenda guthira. Judgment iyo ni koretwo iho hari aini hari atungatiri hari athigari no akoiga atiri twaga kugaruruka ri Ngai ndekweheria judgment iyo ya mirimu no iguthi na mbere. Judgment ingi ya keri ni ati Ngai ni ekweheria utheri kana glory kana grace kuri grupu icio ithatu tondu muturite grupu icio ithatu athigari hau uri wira it is by the grace of God. We mwini wa gospel hau uri it is by the grace of God. We minister wa nyumba ya Ngai kana the clergy mutungatiri we howira-ini ucio ni tondu wa grace of God utugi wa Ngai no akoiga atiriri mwahuru na mirimu mwaga kuigwa ni eguka eherie glory yake ni eguka eherie riri wake ni ekweheria utugi wake ni ekuhinga iguru ritikamuririe irathimo ciake na ni hwaroiga thini wa Revelation chapter 2 verse 2 akoiga atiriri arahuka ume hau uri ugwite ukire waga gukira neguka na no tawa gweheria gitugi gia kuiga tawa thaici tawa ni uthiete weheretio no candlestick iri oho gitugi gia gucuria tawa kiri oho no mwathani atua guka riwe guka eherie nginya gitugi kiu the stand the lamp stand amieherie ona mundu ngi akienda guka kuigirira tawa kana mucuma ndangiona ha kuigirira tondu ni egukorwo Ngai eheretie. That is the second judgment. The third judgment, God will cut you down as a tree. God will cut you down as a tree. Grupu ici ithatu twaga gwathika
Ngai kuhurana na mirimu twakinya kwage kuhurwo mirimu kwage kwathika na mirimu thutha wa kurana mirimu eherie riri wake eherie grace yake eherie neema ona eherie favor ya kuhete andu makurumagirira andu makuiguaga nginya ukaheago promotion ukaheago maritwa manene ukaheago ukagia na popularity. Ngai eherie ritwa riu eherie ngumwe ona promotion cieherio aria mathuritwo ta kwa thigari na jeshi muhetwo mamlaka mwehererio mamlaka modimotwo ucokio thi ucokio rukungu-ini tondu ni Ngai ukwambararitie na Ngai ucio nowe ngihota gugucokia thi. We muini wambararitio Ngai oke akuharurukie thi andu makuona ona makaigua ta mangirwara aria marakukenagirira manjie guguthura tondu kwahingwo Ngai angihinga iguru gutire guku thi mundu ugagwitikira. Ngai angiuga no kure iguru guku guthi gutire mundu ngiuga yes. Iyo niyo judgment ya keri. Judgment ya gatatu, God will cut down you as a tree. Ni haroiga atiriri, God will cut you down as a tree. Na githungu kingi, God will strike you out of service. Ngai ni egukweheria. Ria gatatu, Ngai oka judgment ya gatatu, twaga kuigua iherithia ria mbere ria mirimu, twaga kuigua twehererio ngumo na twehererio maritwa macio na twandimutwo twage ningi kuigua. Ngai eguka ria gatatu, eguka gutinia muti. Atinia muti ni kuga atiriri, eguka kurehe termination ya wira ucio kana ni thiini wa athigari. Ngai oke kurehe ufutwo fiu na weherio thiini wa register ya wira. Ongoro ni thiini wa aini, Ngai akwehererie kiheo kiu, akwehererie wini ucio, akwehererie anointing iyo na akwehererie thitheyo, weherio thiini wa list ya Ngai ya aini aria mainagira Ngai. Na ningi akoiga atiriri, weka ati turirikane mundu gwitwo Nebukadnezaru thiini wa Daniel chapter 4 riria eteire akiyambararia akinenehia muno akianjia kuga atiriri, nie unene wakwa hoti wakwa ugi wakwa na kio giakwa nicio citumite ndogire na ngie na thamaki munene na ngie na ritwa rinene. Ngai ni okire akimweheria giteini akimuharurukia tuma meciria make makiehera agithie akiriria guthie githaka akithie akiriaga nyeki ta nyamu miaka 7 nginya riria acokire gukurana ati Jehova Ngai wa matuini, Ngai wa iguru, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu niwe wagirire kugocagwo. Hindi yo niguo Ngai amucokirie arikitie kwimenya na kwirira, arikitie kuthinika miaka 7 Ngai akimucokia. Koguo uguo noguo Ngai eharirie gwika kurenga kurenga connection yaku na Ngai. Na Ngai angikufuta ibuku ria matu-ini ria wira uria urutaga gutire kundu kandikwo guku mabuku ma guku thi. Angikufutira iguru nikio tugaga atiriri, your will be done on earth as it is done in heaven. Uria gwikikaga guku thi wandikagwo wira tondu kure iguru Ngai ni akwandika wira kure iguru. Koguo Ngai angikufuta wira kure iguru guku thi gutire mundu gakwandika. Ngai angithengia ritwa riaku kana title yaku kure iguru ibuku riake ria kure iguru angi strike title yaku kana rank yaku guku thi ona watorothirukaga gutire mundu ugakwandikira kana ugakurana title yaku kana ngumo yaku. Mundu gwitwo Nebukadnezar athire 7 years Ngai akimuruta unene-ini akimuruta gitini kia unene splendor iria ari nayo agitwarwo githaka 7 years agitura ariaga tondu Ngai ndari theru akanania ni akanania. Na ni hwaroiga judgment ya gatatu acio grupu ithatu athigari ahujia amini atungatiri na acio aini mwitikire kuigwa mugambo wa Ngai mwaga kuigwa ekumuhura na mirimu miritu muno mwaga kuigwa oke eherie ngumo yake ugathiaga wina ugima wa mwiri no kuria guothe wathie ukaregwo rejection ukamenwo ona andu makajia gugukirira. Na ria gatatu waga ria wathika ria keri ria gatatu uguka weherio ritwa riaku ibuku-ini ria wira. Ugoro wi muthigari ufutwo permanently na ugoro we muhujia wandikitwo ni kanitha ufutwo ni kanitha. Ugoro wandikitwo ni kanitha Ngai we mwenyewe akufute akweheranie na ng'ondu ciake. No ugoro we muini Ngai akufute list-ini ya gospel singers akweherie utuike mundu utoikaine thiini wa list ya Ngai. Faruthi iyo ni ndumiriri ya Ngai uguo niguo mathani aroiga na Ngai witu arorathima aria mekuigua na mathikire ndumiriri yake ya turathime. Ndiye kiugo na kimwe nie nguongerera
todo ndomereri ongagerero iheanagwo ria mumiheani endaga gwitikiria tu uheane namba ya thimu nigetha tukirekereria. Ni wega, thank you. Murata wakwa muthikiriria na mwiroreri, ritwa riakwa ni Pastor David Kamau kuma itura ria Kikuyu na ndungataga na kanitha wa Christian Faith Revival Ministries. Namba yakwa ya thimu ungienda kuhurira ringi ukienda kutaukirwa makiria ni horo ta ucio twaria ni 0727 91 98 61 0727 91 98 61. Wow, thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV na wethikiriria ndumiriri na weke kuringana na ogwo yoiga tondu ogwo niguo mwene ndumiriri arenda na ungiona atumitwo kuri we kana kuri ni kuga hena undu arenda tucenjie. Tukirikiria no wega nguririkanie kunjikiria kura tondu ni nominated thiini wa Mururi Gospel Awards. Njira ni huthu na njikite thiini wa category ya the best digital personality of the year. Kunjikiria kura ni raithi kuhinya star 483 star 733 hash star 483 star 733 hash na watu gwikira kodi wikire 702 301 702 301 ndogani star 483 star 733 hash wetio kodi wekire 702 301 jikirie kura maita maigio tore ungehota na uririkane ati wona wa ndayukio hotani ona wi muhotani gitumi jikitio thiini wa category ni undu waku gukorwo uri mutwiroreri mahinda mari mothe tikiririe na mugunda gukumenyithio horo wa gwe kuria matu turawita Miami Gardens kuria mwana wa matu ni gukuhete ndeto yo wega ndakwira kwina mugunda wi hau haria hetagwo Kisau ni mugunda wi hakuhi na shopping center. In fact ohakanetio ne kanitha igiri kuma shopping center yo ina dispensary ina high school na makanitha macio meri kwina thitima na mai ma tap koguo ngenda kuigithia hane handu nginya ngiaka gwaku guikara ni kundu kwega kuhoreru na in fact kuma haria mugunda uyu uri guthiera mini. We are talking of 6.5 kilometers. Ina nito nega corrugation kanini no kumera huguthi hari ramine 6.5 kilometers gukora farafara ya rami iria gukurehe matu icoke kurehe ginya Thika kugwo thi gukora no rami hari uraingira corrugation 6.5 kilometers nigetho kinya ha shopping center ya Kisauni na uingire mugunda uria tutinangiti icunji cia 50 by 100 kuma Diapwani guku nikuo turokire na thwa ukiheana title deed cia Diapwani. Mudo turendia 50 by 100 ngiri magana meri ma 50 kuri muguri wa cash. Installment ni shiringi ngiri magana meri ma 80. Deposit ni shiringi ngiri 50 icio ingĩũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No wega nguririkane ko kwenda kugura cash ni raithi makiria tondu waigirira ngiri icio magana meri ma 50 wewe sawa. In fact turakuhe ihinda rĩa mweri umwe gukorwo rihite cash uguo no ambe igirira down payment ya shiringi ngiri 50 icio igiri mweri ugithira ukorwo wigireire njokie ngamo kuri andu maragura share 4. In fact no gaguririkania ati ungigura share 4 ni uraingirio thiini wa kirabu tureta Miami VIP Club. Koguo ni kuga atia wona wagura share 4 ukongererwo kia kingi free of charge. Orocio gakorwo rimwe ukira iheo nyingi muno irakiheanwo ona ire yothe turathie site na koguo ni wega wikare ukiruragira tabarira citu kwina maundu maingi muno itangena makuhetuke thiini wa project ni weto Miami Gardens matu. Thank you kuri we wigithetie we Kenya na we diaspora tugacokia ngatho nyingi muno makiri ungenda gwikiria mafu na mudo turawuganirie maita meri kwina phase 1 na phase 2. Wona twarikia phase 1 tukwamba go process title cia phase 1 tucokio tugithiaga na mbere na phase 2. Phase 1 ni guthirira thira ithigarite broti nini muno koguo ni no nyende uingire phase 1 itanainekirira uguka inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 008 ndigetha ujaririe gwikiria mafu kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 ndigetha ukorwo ri party ya ndore mekuigithia kuria Miami Gardens matu. Ndigirigano ni Balozi Ridge niko kuhuteirio horo wayo. Balozi Ridge hari agitengera ndagika 10 kuma Kitengela town and of course kilometer 3 kuma KG University ni mita magana 3 kuma farafara ya Ramire twitaga na Manga Highway na mukawa witagwo Eden Park hau mugodo ni muirigire na wina gate broti ni cia 50 by 100 irare broti 12 tutigetie broti 3 kogwe kono wende broti haa
Thia na goro muno tone hado prime turedia 2.6 million tugakuhe mweke wa kuruta deposit ya shiringi 500,000 shigule kahora kuhindira mwaka mugimo ngagura cash ne ngiri akana ni milioni 2,400 ukahonokia 2,200 no ririkana wagura kia haha ni rahotithio ukorwo kiona kia gia free kuria Diaponi ndukamakete tu Diaponi ni rathirire sheisho ni twashigite standby ni undu wa ndo Balozi Ridge koguo ri ungifatara kuigithia haha na ni hado prime muno makiria 300 meters kuma highway ni na ni hado andu maraka mansionates bungalow koguo ungienda kuigithia haha cia icio ithatu itigarite ni igwetereire uguka inbox yakwa guikiria mafu 0798008008 0798008008 oge kumenyithagia uria ingihota guthi gukuonia hado haha na nigetha ukorwo kiherorera wega witwire itua Roshino mwega. Thank you so much and God bless you. No rikane go subscribe nigetha ugikorwo ri part ya ndo aingĩ arĩa maturumagirira na arĩa merora gitabarĩra citũ. Asante sana.